Pero nĩ tũgia mũno tũkiumĩria tumia yaritũ kama roda na mĩrigo ndĩngiumĩrĩka ũndũ wa bara ũrĩa ĩhana na nduthi tũtũraga ngaraci na uchumi ici no tũikaire mũno nĩ ũndũ wa twathondeka bara tũgũcokia ngatho. Ningĩ barabara ĩno no ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa mawĩra tondũ bara ĩno yatua gwa kũrutia wĩra tũrahoya maime thĩinĩ wa area ĩno nĩgetha arĩa matena gwa kũroka mone gwa kũroka ona okorwo nĩ thikũ icio igĩrĩ andũ acio mona ko kũnungi gĩtũngũrũ na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Barabara ĩno nĩ ĩgwĩka wega nĩ gwĩkĩra mwaramu no mĩbango yake mau hĩndĩ ĩyo yarĩ barabara ĩno ĩkĩrwo rami. Koguo mheshimiwa Chege wona wathiĩ kũrĩa uge barabara ĩno ũrore wega thĩinĩ wa mapu cia gũkũ barabara iria ciahĩtũkĩtio ciĩkĩrwo rami na nĩ ũkuona atĩ barabara yarĩ ĩmwe ya gwĩkĩrwo rami. Ũhoro ũcio nĩ twĩnaguo na nĩ ũhoro wa ma keki ya bũrũri gũcokera ũguo Deputy President Gachagua aratwĩrire atĩ thirikari nĩ ya share nĩ ũhoro ma nĩ ya share tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikirie kũrĩa iria nyingĩ nĩ ũhoro wa ma tũkorwo twĩna share nene na mũjadala ũcio tũragweta wa one man one vote one shilling nĩ mũjadala twĩkĩrĩire mũno gĩtũmi nĩ tũĩ ũcio nĩ mũjadala ũgũtũrehera mbeca matũra maitũ ũgũtũrehera mbeca gũkũ macukuru-inĩ maitũ no nginya tũthomithie ciana ici at the moment tũtirĩ na mbeca njiganu cia gũthomithia ciana citũ gũkũ kĩrĩma nĩkĩo tũnyitanĩte na mũjadala ũcio tũtigĩrĩre nĩ wahĩtũka nĩgetha ciana ici citũ tũcithomithie wega ikorwo na gĩthomo nĩo rũciũ rwitũ aya nĩo magatũnyita mĩtwe. Atongoria kĩrĩma rĩu tũraina kĩmwe na nĩ twambĩtie ti gũthiĩ na ti hĩndĩ tũkwambia nĩ twambĩtie nĩ tũkoretwo twĩtĩtwo nĩ His Excellency the Deputy President under the leadership ya the President William Samoei Ruto nĩ tũkoretwo na forum cigana ũna cia arĩmi nĩ tũrarĩ kũrĩa Meru ya kahũa tũrathiĩ kũrĩa Kericho ya macani na at the moment nĩ hĩndĩ tũrathondeka memorandum kana nĩ hĩndĩ tũrathondeka bill iria cio tũkũrehe kũrĩa bunge tũreci mũjadala kũrĩa bunge tũciarĩrĩrie tũcihĩtũkie nĩgetha nginya marĩa tũtuĩte mawatho marĩa megũcokia mbeca kahũa-inĩ marĩa megũcokia mbeca macani-inĩ tũmahĩtũkie kũrĩa bunge nĩgetha tũrehe mbeca na ũguo taguo ndaiga nĩ twambĩtie kũrehe mbeca icio already nĩ tuona nĩ twambire kũheo bilioni 4 cia mũrĩmi witũ wa gũkũ kĩrĩma mũrĩmi witũ wa kahũa wakiwa mathibitarĩ ũguo ndaiga tũtigĩrĩre maũndũ macio mothe twĩ kĩndũ kĩmwe mũingĩ twoyaga ndĩrĩ nĩ tũgũtwara matũra ma maitũ tũgũtwara itũra rĩrĩ ritũ gũkũ kĩrĩma na mbere. Hihi tũratanya kũmuona atongoria rĩu ona mĩcwenda kũrĩa mũingĩ mũkĩria ũkorwo ũhoro ũcio wa kahũa ũhoro wa macani ũhoro wa makũmbĩ nĩ tũkwambia kuona maũndũ ta mau kana nĩ amwe mena guoko ya aca twĩ kĩndũ kĩmwe reke njuge atongoria kĩrĩma rĩu tũraina kĩmwe na nĩ twambĩtie ti gũthiĩ na ti hĩndĩ tũkwambia nĩ twambĩtie nĩ tũkoretwo twĩtĩtwo nĩ His Excellency the Deputy President under the leadership ya the President William Samoei Ruto nĩ tũkoretwo na forum cigana ũna cia arĩmi nĩ tũrarĩ kũrĩa Meru ya kahũa tũrathiĩ kũrĩa Kericho ya macani na at the moment nĩ hĩndĩ tũrathondeka memorandum kana nĩ hĩndĩ tũrathondeka bill iria cio tũkũrehe kũrĩa bunge tũreci mũjadala kũrĩa bunge tũciarĩrĩrie tũcihĩtũkie nĩgetha nginya marĩa tũtuĩte mawatho marĩa megũcokia mbeca kahũa-inĩ marĩa megũcokia mbeca macani-inĩ tũmahĩtũkie kũrĩa bunge nĩgetha tũrehe mbeca na ũguo taguo ndaiga nĩ twambĩtie kũrehe mbeca icio already tuona nĩ twambire kũheo bilioni 4 cia mũrĩmi witũ wa gũkũ kĩrĩma mũrĩmi witũ wa kahũa. Nĩ twĩrĩgĩrĩire ona thĩinĩ wa mĩjadala ĩyo tũigue ndereti ĩrĩa mũrakorwo mũkiuga keki ya bũrũri ĩgayanagio kũringana na ũingĩ wa andũ no ti ũrĩa mĩgũnda-inĩ one man one vote. Ũhoro ũcio nĩ twĩnaguo na nĩ ũhoro wa ma keki ya bũrũri gũcokera ũguo Deputy President Gachagua aratwĩrire atĩ thirikari nĩ ya share nĩ ũhoro ma nĩ ya share tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikirie kũrĩa iria nyingĩ nĩ ũhoro wa ma tũgũkorwo twĩna share nene na mũjadala ũcio tũragweta wa one man one vote one shilling nĩ mũjadala twĩkĩrĩire mũno gĩtũmi nĩ tũĩ ũcio nĩ mũjadala ũgũtũrehera mbeca matũra maitũ ũgũtũrehera mbeca gũkũ macukuru-inĩ maitũ no nginya tũthomithie ciana ici at the moment tũtirĩ na mbeca njiganu cia gũthomithia ciana citũ gũkũ kĩrĩma nĩkĩo tũnyitanĩte na mũjadala ũcio tũtigĩrĩre nĩ wahĩtũka nĩgetha ciana ici citũ tũcithomithie wega ikorwo na gĩthomo nĩo rũciũ rwitũ aya nĩo magatũnyita mĩtwe. Wa mũico tu ici arutwo a form 4 kũragĩnyanya na kĩambĩrĩria kũhotani kĩgeranio. Thengi mũno njoe kahinda gaka njoe kamweke gaka njuge tũthiĩte mũcimu kana tũrorete kwambĩrĩria igeranio cia KCPE na igeranio cia KCSE njoe kamweke gaka nyambe njĩre arutani othe a Kandara na arutwo othe a Kandara atĩ I'm wishing them success, I'm wishing them good luck in
the forthcoming exams twinao nitumanyitireire na njuge njiurie kuri aikari twa Kandara kahinda gaka ka kigeranio twambiriria kigeranio ciana citu tumahe thayo tukorwo tumanyitireire tutitwende inegene exam centers citu turaririe na OCPD na DCC wa Kandara na turaiguithania tutigukorwo inegene wale maikorwo makirehe inegene kwina thukuru irire kigeranio ne gukorwo makiheria nigetha tuwe ciana citu peace tumahe kahinda kega leke kigeranio wendi witu ni ciana citu hituke na flying colors. Mheshimiwa, I want about the unit of mountain. Thank you so much. We were here today. We came to start the beginning of this road. This road stretches from Kasharage, Kaguthi, Kirigido, up the way to Kafugi Bridge. Let me say that as a leaders from the central, we are together. You have seen us gather together. We are talking in one voice. We know we have issues that we need to address for our people at the central province, central